Mutumia wa keri wa mutigaire muini wigatu John D. Matthew uria witagwo Caroline Waithira wa John na ni muhuri biacara wigatu na arutaga wira wa kunyotora andu mangara tondu wegata wega endagia corome mitheba ya ndibei na roho ni augite ati ni onete mundu wa kumuhikia na ihinda o riothe kuma riu ni egutengemania ritwa ria mundurume ucio kea. Ndeto ino iraumanire na kiuria aroririo ni murumiriri wake umwe hindi iria aracokagia ciuria imwe kwa imwe kuma rurenda-ini rwake rwa Facebook na aroririo aheane karugano ka ruracio ruria aracirio ni Demethio amu ona rwimbo ruria rwitagwo nikio ngukuraciria rwarekondirwo hindi iria Karo aracagirio. No nake Karo aracokirie arauga ati ruracio ruu ni rwathirire riu ndirenda mundu ungi andihire ruracio haiyai. Caroline auga uguo acokire ahiuka o hau Facebook na auga ati ni arahika na ati andu maikare minyuge yao iguru na mabe bawa nigetha matikahetukwo ni itangatho riria ni ria guthingithia thi haria ekumbura nu ukumurihira ruracio amuhikie. No riu uhoro uyu ni ututhurite kiagago ngahiha githagathago thogothogo bitika wari mwari kienjimuti kiungungwa na ndugamano ni tondu unduire-ini wa ugikuyu-ri muiritu ndaracagirio maita meri iuguo niguo kuri.